Ciĩko cia ũici wa kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoretwo ciongererekete na njĩra nene, gĩko gĩa ica ikuhĩ gĩgĩtharario nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Ndia rĩrĩa marekũire rori ĩmwe ĩkĩenda gũkua kahũa gĩthĩi-inĩ kĩa Ragati mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kahũa nĩwona nĩkanjĩrĩtie kwĩrua kara kara karaire hau kahee kanini. Rori ĩno ĩcokire kũrekererio mathaa-inĩ ma rũcinĩ thutha wa kwĩrĩkana nĩ ĩrarĩ na marũa mothe marĩa mabataranĩtie thũgũrĩ-inĩ ĩno na mũingĩ kũiguithio gũtirarĩ na njama oro yothe ya kũiya magetha mao. Ona kũrĩ ũguo, mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũkĩrĩire arũgamĩrĩri a ithĩi ũkiuga nĩo makoretwo makiungumania kahũa rĩrĩa maretha thoko na kũria thirikari kũingĩrĩra nĩguo matige kunwo moko. Mũrĩmi nĩ arekĩra kĩo wega biũ no kauma factory kũthiĩ kwendio, arĩa mathiaga kwendia kahũa magathiĩ kwenderia mũrĩmi, bau ngwĩciria nĩbo bagĩrĩirwo barorwo wega biũ. Nĩ tũcũthĩrie mĩitũ ĩno ĩratũnyamaria ma society-inĩ, kuma o kũrĩa igũrũ kuma kũrĩa tũtwaraga kahũa gakamĩrwo. Na mo tondũ nĩ tũĩ nĩ thirikari yendagia kahũa ĩtigatwĩre ĩtiũĩ. Makĩarĩrĩria rĩendekithia rĩrĩa ngavana wa kauntĩ ĩno Anne Waigũrũ eranĩire hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thirikari cia matũũra rĩgiĩ gũcaria thoko ya kahũa bũrũri-inĩ wa Amerika, arĩmi aya maugĩte matirĩ mataũkwo kĩrĩa gĩathire na mbere kuona matirĩ mona ngũrani oro yothe. As we speak now, the highest paid coffee, industry, coffee, coffee factory in our region is about 84 shillings. Is that, are those the new incentives? They are not. We are yet to feel the changes they are asking for. No twetereire mbeca nĩgetha tuone biũ ti itherũ atĩ nĩ ĩratũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Makĩria nĩ morĩtie mbeca iria ciaheanirwo kũrurumũkia rũhonge rwa kahũa bajeti-inĩ ya mwaka wa 2019 2020 gũtũmĩka na njĩra njega na ikinyĩre mũrĩmi. They must first ask mwekire atĩa na mbeca iria twamũhete. For example, nĩ kwarĩ na other ends of Kenya, mwekire atĩa, mũrĩmi wa kahũa atethekire atĩa? The new billion ĩtigakorwo another way of milking the government. Rũhonge rwa kahũa kwa ihinda iraya rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita kũrĩa rĩu arĩmi aya maugĩte thirikari ĩbatiĩ kũrũmũrĩka na maitho merĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ rũgamia rĩngĩ na arĩmi mateithĩke. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ĩno nĩ maugĩte mationete ũguni ũrĩa umanĩte na thoko ĩno, makĩũria thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarũmĩrĩra 3 birioni iria ciaheanirwo kũrĩ kahũa bajeti-inĩ ya kĩbũrũri nĩ ciarũmĩrĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciaguna arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Rũng'eto, Giriama, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.